Aikari a itura ria Moto manyitire ndumiriri ya mwiri wa mundurume kuonekana utetwo irima-ini rimwe ria Kware magikwira mundurume ucio aroragirwo muthenya wa ira na gucoka guteo irima-ini riu. Nariwa rucini twakora mundu atetwo marima-ini menjetwo ni Kware na Kware magaga guthikwo na tirita ria mbere kana ria keri kwanarogotwo andu Kware-ini ino andu tofauti na ni undu wina kimako muno ni tondu ino ni bara iria tutuire tuhuthiraga na uyu ni undu umwe wa maria maratuma tukorwo ta tukugia na guoya especially ona ithuĩ twita youth ni tondu mundu uyu ni aroneka ni mwanake. Maabitha a borithi kuma mwena wa Moro unyitanĩri-inĩ na maabitha a kuhurana na mogwati ni mekinyirie haria mwiri ucio ugutetwo na mauruta na thutha ucio watwarwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya Moro. Aikari mwena uyu ni matetete ni undu wa wongerereku wa marima ma Kware makienda makorwo magithikwo kuona ni ugwati munene ona kuri aikari. Ni ingihoya marima ma Kware ma Moro mathikwo tondu ni maratwikira guoya tondu twita andu a nduthi tondu riu uroka gakora muikarangite mukorire mundu kuu ni ateirwo ni akwirire Kware riu mutiramenyaga ni gwikio kana ni kugwa ucio ni undu riu tutaramenya ni ati kwenjwo Kware ta ici tugatigirwo ni twathikirwo ta riu maya ni mai na ruru ni rui rurathie na mbere na ni tondu ni kwenjirwo Kware koguo korwo no kuhotekeke mututhikire marima maya na tuhakikishirwo ati security itu sawa. Oho ni moritie maabitha a borithi makorwo magika mĩriũngo mathaa-inĩ ma utuku kuona ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete barabara-inĩ nene ya kuma Moro guthie Ole Nguruoni. Mtu akiwa anakuja na rusho huku na si poa, wakaji wafurahi. Gukinyeria riu mwiri ucio nduri urakũrĩkana. Irima-inĩ rĩrĩ niho mwĩrĩ wa mwanake ucio uhithukirio. Aikari makiuga ciĩko cia andu kũragĩrwo kũngĩ na gũteo marima-inĩ maya nĩ cingĩhĩte mwena ũyũ wa Moto, makiuria marima maya makorwo magĩthikwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kware cia Moto, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.